agakorwo agitutwarithia na njira iria yagirire. Ngatho cia mwanya we wakio akanya guku na gaka guku ngwire toria mundu witagwo Kamau Akang'ethi augaga guku ni kuria gutaumagwo. Martin Munene agikoni uranyamukira ndimenyete karo kwenda kugeithari karo kwambiriria no mwaro ni waku mwiroreri gia na ihinda riega na utuko murathime no gie na wiroreri mwega. Na kiumia kingi kiega twina mweke wa kurora maundu maria makoretwo makihanika thiini wa kiumia giki na tugukorwo tukioerera hau mundu gwitwo Ikua wa Boshi akorwo agitigirira onokorwo Ikua ndaigua ni abatithia thande ici acuga ni thande ici ya uteti onokorwo tugikorwo tukirora maundu matakiri ma uteti no undu umwe uria ukoretwo ukihanika kiumia giki ni ati thabari ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 ni tayajitie na nitukoretwo tukiona atongoria a mung'ethaniro ni majitie gukorwo makiyumba ni makoretwo magicemania na nituonete uria wari munini wa president niwe William niwe mundu gutore Gachagua ari munini wa president wa William Ruto ni makoretwo magicemania na uria wari munini wa president awa hau kafere niwe Kalonzo Musyoka Martha Wangari magacemania na mundu gwitwo Matiang'i Fred na Fred Matiang'i niwe umwe wa aria mokite na makauga ati ni megukorwo ni makorwo gikafu-ini kana irebe-ini mwaka wa 2027 na riu kwina ciuria nyingi andu maraheyuria makeyuria no gatagati ka aya ugakorwo akirirukia federa ya kung'ethanira na president William Ruto agikorwo ni magakorwo haria magikinya githurano-ini kiu na umuthi ni twakorwo tukiona undu tuterigite kuona Fred Matiang'i twamuita minister no umuthi ni okire eta muteti na akorwo agithie kuria kwao na tuona aumagaritio ni andu aige muno makiria na nginya gwatuika ati haria mekugite magie na mucemanio tauni-ini ya Githii ni kuhuanire ta kwarema na gwagituika aume hau athie kuria amaririe Gusii Stadium nigetha makorwo makiganira. Reke tukorwo tukigwa miario ya Matiang'i iria korwo akirekereria umuthi. Tafadhali tunawaomba tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani. We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno ili yetu iwe sawa sawa. Na tuga thabari ya 2027 kana mwaka wa 2027 ni ajitie na mwana uyu ungi athiriti a president William Ruto na muno aria makoragwo makimunyita baru kuma gitaro giki gia gatagate ni monekete ta makoretwo magicoka gitaro-ini giki ni marathie kuria matura-ini ni turona makiruta maundu matiganite makiaria miario no maroneka muno uria mareka ni gutetera thirikari ya president William Ruto na marera aikari muno gitaro giki ati haria magikorwo magiteithikira muno na magiona uguni ni magitikira kurumirira president William Ruto no amwe aria matakiri maraingira mwena uyu no manyiterire ati haha ni haria marumirwo guoko na matigetikira gucoka. Reke tuigue miario ya atongoria acio. Shirako na nijwe kwa nyune shirako farane shirako na nijwe kwa farane shirako iti mabutone shirekero na kwa nyune jwe no shirekero wamu tuwaka kwa Ruto mazgoni iliane leo ngare ya kampeni kahwa na haisha bei na sani ni mazentia iloni mauzami tene yako ilwe ni toranie na Ruto mali to yarane mugenda mwaendeleo ri kana uko ni wenda iriari no ina mendegwa rungu are mageina maguo ndegwa rungu na ne igwe igwe ogienda kwa hizi rasi ya kuiria ri githe bina ke harengo ukamerere ki gaitie the kei ndio tunyitirira William Samoei Ruto na tutembee na yeye, tuombee yeye, tufanye maendeleo kwanza, siasa tufanye baadaye. Kwa hivyo wale wanaungana waendelee kuungana.
na mĩario ya atongoria acio wathikĩrĩria mũno maroneka ta maroria mũingĩ woni wao ũkonainie na mĩrũgamo ĩrĩa menayo kana nĩ megũkorwo makĩnyitĩrĩra President William Ruto kana matigũkorwo makĩmũnyitĩrĩra. No hena ciũria ciorio hau ũhoro wa kũrĩria riumaga tutigũkorwo tũgĩtenderia ndeto ĩyo mũno, no ũndũ ũmwe ũngĩ makoretwo makiuga nĩ atĩ President William Ruto ndegũkorwo agĩtwarithia thirikari yake na ũkũria na ngombo, na we mwenye nĩ ugĩte atĩ ona icera-inĩ rĩake rĩa China ũrĩa arakorirwo akĩgeria gwĩka nĩ gwetha andũ kĩũmbe na kambuni magekĩranĩra ngirimiti na magakorwo makĩrehe ũkũria matũũra-inĩ. Reke tũigue mĩario ya President ĩkonainie na ũrĩa we aratwarithia bũrũri. When I was in China with this good friend, many people thought William Ruto has gone to negotiate for more loans. The road we have, you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru, is not going to be built. Is not going to be built using loans to the government of Kenya. Munasikia? It is going to be built using a toll infrastructure, public-private partnership, investment. That is what is going to build that road. Aya, ciũria cia thirĩ nĩ nditũ, no President arauga we ti gũkomba arakomba. No mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri wa gĩturwa kĩa budget kana mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget bunge-inĩ nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ kũrĩa kwĩrĩkanaga nĩ kumwe gwa kũrĩa maũndũ magĩkoretwo magĩtwarithio wega mũno. Nĩ arĩtie na akauga atĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ kuma harĩa we arũgamĩte kana ikarĩte nĩ atĩ thirikari ĩno ũndũ wa mbere ĩreka ĩcuhĩtie mĩtaratara yothe ya ũkũria ngombo-inĩ, na akauga atĩ thirikari ĩno ĩrekĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ ma bata no maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ndĩrakorwo ĩgĩkĩrĩra mũno. Ndĩndĩ nĩonekete akĩyumĩria na kũnegena na kuga atĩ thirikari ĩno ya President William Ruto nĩyongereire ngombo. Arauga President ũrĩa warĩho akiuma ngombo yarĩ trilioni 8 no rĩu arauga atĩ ĩkĩndũ trilioni 11. No reke tũigue Ndĩndĩ maũndũ marĩa arauga matiagĩrĩirwo gũkorwo nĩ magĩkĩrĩrwo na marĩa magwo nĩ gũkorwo makĩheo ũritũ. Ngĩenda mbeca cia budget iria tũgũkorwo tũkĩhĩtũkia mweri wa gatandatũ, mbeca nyingĩ ciũke gĩthomo-inĩ na capitation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũmwo mathukuru nĩ ĩtige gũcererwo ĩgatũmagwo rĩrĩa already mahinda mathiĩte mũno. Na capitation especially ya secondary schools thĩinĩ wa mabuku ma thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngiri 22 harĩ o mũrutwo 22,000. No arutani aya anene no mamwĩre mbeca iria imakinyagĩra mwaka ũkĩhĩtũka nĩ ciringi 15,000 gũthiĩ ciringi 17,000. Reke tũga prioritize maũndũ maya ma gĩthomo. Na rĩu tũthiĩte gũtiriha kwĩna ũndũ ũhanĩkĩte kiumia gĩkĩ ũratigire andũ aingĩ na ciũria gũkĩra anja. Kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kwĩna mũnini wa cibũ ũrekũagĩrwo gũkorwo akĩhahama imwana na kũratuĩka atĩ cibũ ũcio kana mũnini wa cibũ arakoragwo akĩhe imwana ici njohi ya mũratina. Gwagĩtuĩka atĩ andũ acio manyue njohi ĩyo matiracoka kwĩigua, no thutha ũcio methikĩrĩria makaigua matirĩ akinyanĩru. No cibũ ũyũ thutha wa gũkorwo ceceni ya Inooro TV nĩ ramũrĩkirie ũhoro ũyũ, ũhoro ũrĩa ũrakana mũthia cibũ ũcio nĩ muoyo arerutire, na rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrĩho gĩtarĩ na anja nĩ kana kwĩyeheria gwake nĩ kuga ndekĩte ũguo, kwĩyeheria gwake nĩ kuga nĩ ekĩte ũguo, na kwĩyeheria gwake nĩ kũratũma arĩa makoretwo mahahamĩtwo kana maugaga nĩ mahahamĩtwo magie na kĩhoto. Reke tũigue mĩario ya amwe ao. Niguo ndekorire riu ndiracokire nyi kumenya kana ni kuinukio ndainokirio kana ni kuinuka riu ndacokire gwikora gwakwa guku mucii kiroko ndi na ndoro nyingi muno tondu ndakomire nginya na ndoro riri ngiuria kari kiru ndokira rucini ndambia ndigwa kadenda guthibata ngithibata ri niguo ndambirie kuigua ruo tondu gibata umeri ni thakame yambirie kuma njumani otoco ndikeka wa gihitho to manakwa ndikana na murimu kana ndari ugo ni tigitikira guka kuga ati tuke tucire nawe indi ndabona twoka twarangia nawe ri ngoe kindu kinini ngimani kindu kindigiane na mwana wakwa.
nĩ ũhoro wĩna magigi na ũhoro mũritũ, na okorwo nĩ warora mohoro marĩa ikuo wa Mboci gũthomaga, hena ũndũ ũngĩ ũhanĩkire kũrĩa Gatũndũ ũmũthĩ, onaguo wĩna Kĩriga, atumia makĩyumĩria makauga atĩ mararũrũngana tondũ kwĩna andũ makoretwo makĩoneka ta marageria kũingĩria tũirĩtu harĩ ndũgũ cia hũra ũmwe, na nĩ ũndũ wĩna Kĩriga na andũ nĩ marorania nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ kũrĩa Gatũndũ. No tũgĩtiriha, hena thimo ya kiumia ĩrauga atĩ guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ, guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ, wĩcũranie wĩyũrie ũguo nĩ kuga atĩa. Okorwo nĩ ũhoro wa mĩciĩ, okorwo nĩ ũhoro wa ũteti, guoya rĩmwe nĩ ũtũmaga mũndũ age gũkorwo agĩkinyĩra kĩrĩa arageria. Na thome ndũmĩrĩri cia andũ aigana ũna haha, nĩ tũrona hena mũndũ aratwĩra atĩ Mũtahi wa Gĩthondu aratwĩra nĩ aratwĩrorera ekũrĩa Kĩricũ, Gĩcinga Mwita agatwĩra nĩ aratwĩrorera ekũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ, na mũndũ tagaga wĩtagwo Jarimbe agatwĩra nĩ aratwĩrorera na nĩ arakenio nĩ thandĩ cia kiumia, na Benjamin harĩa Karatina onake aratwĩra nĩ aratwĩrorera, na mũthuri wĩtagwo Francis Kibe ekũrĩa Juja onake aratwĩra nĩ aratwĩrorera. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra na ngakũririkania atĩ mũndũ wa bata, mũndũ wa goro, mũndũ mũthaka akoragwo ahuana tawe. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, mohoro twakorwo tũkĩreherwo nĩ Ikua wa Mboci na mũtaũri na njĩra ya ciĩko ti ũngĩ tiga Liz Wangari. Ũgĩe na ũtukũ mwega, tũragũtiga moko-inĩ mega ma Simon Kibe, no ehera ũguo Joy wa Macharia ekũgwa kĩharo tondũ ũmũthĩ nĩ Friday. Tabarĩra ya wathire kũ nĩ ĩrĩgĩte gũkinyĩrio ũhoro wa kũra kwa Walter Waihenya mwaka wa 2000.